Rũĩ-inĩ rũrũ rwa Mathioya ya Yego ndururumo-inĩ ya Karũga niho arutwo aya hamwe na angĩ marathiĩte ota mũtugo kwĩhũra mbica mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ matekũmenya ũgwati ũrĩa ũrametereire. One of them alikuwa attachment shule, mwingine alikuwa ameingia last year September intake, and walikuja tu venye watu wanatoka wanaenda picnic wakuja kupiga picha. Our girl akienda kuagua kwa mto, then the other brother akamsaidia kumshika mkono, baada kumshika juu ya force of the water ikakuwa mingi, kampigisha kambeba na mto. Mwanake akakothia plumbing, mwidi akakothia secretarial. Mwanake one Kiambu, mwidi kone Siaya. So I mean thukuru yakwa ina arutwo kuma bũrũri wothe wa Siaya, Kiambu, no rĩu rĩ arutwo tire mi maĩ naguo nĩ youth na rĩenda ku experiment na ku expedition. So in the process rĩ ũmagithie kũhũra ũrĩa ũngĩ mbica rĩ aracirip ũrĩa ũngĩ nake arona nĩ athiĩ agithie kũmũkinya niho mathiĩrĩire atha itiuma na mari. Arĩkia kũhũrwo mbica nĩ mũratawe Daniel Kagwanyu maikarĩire mahiga maya rũĩ-inĩ thĩinĩ, nĩguo Helena Kinyi aratindirũkire na gũthererio nĩ maĩ, nake Daniel areciria agerie kũmũhonokia no ĩndĩ maratorio nĩ maĩ na marathererio erĩ. Helen akakwama pale juu ya uoga na nguo alikuwa amevaa haikuwa ina stretch mguu, so she had to jump so that angekanyanga ile mawe. So after jumping she slid and she fell inside. On the other hand, Dan was so much concerned, he wanted to save Helen, so Dan aliingia ndani akajaribu kumvuta. Akimvuta, because of the pressure of this water and the girl was heavy herself, the girl it was like alimvuta ndani wakaanguka ndani ya maji. Igeria rĩa aikari a itũra rĩrĩ kũmahonokia rĩtinagĩa na umithio, na matirarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga gweterera honge cia ũhonokania iroke, kũrĩ onacio thutha wa gũtinda kuo mũthenya mũgima citinahota kũruta mĩĩrĩ ĩno. Mararĩ kahiga-inĩ karĩa gatagatĩ. Na kuona gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kũhanĩka rũĩ-inĩ rũrũ, mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano arauga nĩ nginya ndururumo ĩno ĩthondekwo ũndũ ĩtarĩkoragwo ĩrĩ ũgwati harĩ mũingĩ. Ni tutakaa chini tuangalie, kwa sababu hili sio jambo la kwanza kutendeka hapa. Hili ni janga ambalo limekuwa likikumba wananchi hapa, na ningeomba wanafunzi wa Meshuki sana sana mkikuja kama eneo kama hili muwe na wale watu tunaitanga guiders. Kaunti ya Murang'a ama Governor Mwangi wa Iria amenipatia divers, they are here already, wanataka kuingia hapa ndio tuanze hizo harakati za kutoa hizo mili ya ambao wametuacha. Kumo haria Kabarakari ni kindu ta 300 meters guka kinya rũĩ twethe gacira kega gathondekwo haria naho tuthondeke daraca njega ona ĩtarĩ ya goro mũno ya bao suspended bridge ikorwo ikiranĩirie nigetha mũndũ wothe no athiĩ arũgame ho na twĩkĩre barriers atĩ ndangĩthiĩ mwena wa kĩanda kana acoke mwena wa rũgongo, na nĩ tũkũhota gũ save life na ningĩ tũrĩtĩnie tourism. Mĩhang'o ya gwethana na arutwo erĩ ĩtanyĩte gũkaroka ndukũ ya kerĩ mũthĩ wa rũciũ. Himizo yangu kwa wanafunzi na wananchi wote kwa jumla, mvua ikiingia maji kwa mto inakuwa mingi, naomba tutafadhalini, let us take care of our own selves. Tukienda kwa mto tuangalie the speed of the water, then to decide not to go to it. Ndururumo ĩno ya Karũga rũĩ-inĩ rwa Mathioya niho arutwo aya erĩ maratereire mĩoyo yao, rĩtana inene rĩgĩikio rĩu kũrĩ arutwo othe a thukuru wa Michuki kwagaga gũkuhĩrĩria njũĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.